Dereti ya MCA ya kaunti ya Isiolo ya kuhagura Governor Abdi Guyo nĩ nyitetwo mbaru nĩ aikari a mwena ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici kũhũthia atongoria angĩ arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ oro hamwe na kwendithĩrĩria arata ake mĩeke-inĩ ya mawĩra na gũthutũkania aikari a gũkũ. The governor, Mr. Abdi Ibrahim Hassan, has continued to be threat to cohesion and integration at the county level. Jamii ya Isiolo musitishwe na mtu anaitwa Guyo. Jana amelete gunzi zake kujaribu kufunja assembly. Na sisi tutatembea hii Isiolo usiku na mchana pasipo uoga. Hatutausiwe uoga. Tutatembea usiku na mchana. Ni mambo ya MCS wetu. Mali wako tunaomba waweze kulindwa pasipo na mambo ingine. Aikari aya marekwĩra Governor Abdi Guyo nĩ arahũthĩra gĩturwa gĩake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũrĩa kaingĩ marauga arutagĩra wĩra kaunti-inĩ ya Nairobi na kuriganĩrwo nĩ mabataro ma kaunti yake. Na watu wanakufa na njaa. You are misusing our county money and that is why you are going. We have given you a grace period of 2 years. You did not work. So you are going because this, like, you are misusing our country resources. Hii mjadala wa kuimpeach governor ukuje kwa sababu resources zetu zote sinafaidi watu wa Nairobi na county zingine. Wherever sisi ambaye ni watu wa Isiolo ambaye tumeallocatiwa bajeti hii iweze kusaidia watu wa Isiolo atuioni. The governor has violated the law by employing his friends and cronies in breach of the law, including 36 advisors and 31 chief officers. Dereti ĩno ĩrĩa ihiũhĩtie ngwatanĩro ĩgĩtongorio nĩ MCA a gũkũ, aikari aya morĩtie aruna ao kumĩra na njĩra nene kũheana mawoni mao megiĩ kũmũhagũra na makoria maabitha a ũgitĩri kũigĩrĩrĩka amu no marahahithio nĩ mĩkora. We therefore urge the governor, Abdi Ibrahim Hassan, to stop using goons to destabilize the safety and security of county residents. We also urge the security arm to ensure safety of the MCAs and county residents as they exercise their constitutional right during public participation and operation of the county assembly. Maya marahanika rĩrĩ ma MCA amwe a mwena ũyũ maugĩte nĩ manjĩrĩire kũrutĩrwo mĩkana nĩ athiriti a Governor Guyo. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.